na nigetha tutigakinyage handu tugakora ni turugire mbere ya ndarama twambiririe gwika maundu matakiri muoyo riu njetereire ngiheane mbia na akwa nayo ndiramenya ni ati irakinyendera aya kehure ino nawe ena fo itarathira ukorwo kihanga muno ni undu wa ciringi 50,000 na muthenya wa tutirathie tuthukitie turathie twagiritie koguo geria uhiuhe mwene thimu ino etagwo Rose na tuma na Monica nake Rose agituere thimu Rose tuere thimu namba yaku ina inya itarathira namba 4 ni mingi sana yokani. Hello. Rose. Kwerwa atia? Ni kwega. Njitagwo Mbui wa Githogo guku ni kwa Inoro. Iwe witagwo Rose yu? Nyambura. Nyambura wau? Wa Mwiriri. Ati wau? Wa Mwiriri. Wa Mwiriri. Rose. Weko? Ndi Kutus. Uhoro wa Kutus. Mwega. Oh, wikaga atia Kutus? Urima. Oh, na ithuĩ tũkoragwo gũkũ tũkĩmemerekia ĩ. Na nĩ tũkiraga tũkera andũ twĩna mbeca ĩ. Kũrĩ mũndũ ũngĩcienda. Rĩu Rose Nyambura netwo tatata. Henetio mũno. Ũyũ ũguo na tatarĩ kakara. Reke thimũ ĩyo ĩgĩtuĩke kĩmenyithia atĩ ũcio nĩ ũhoro wa ma nĩ waciona na nĩ ciaku. Thank you very much. Most welcome my dear. No tidie wega. Thank you muno. Aya. Asanti. Uguo niguo hathiaga nawe nĩ ndenda ũkorwo ũkĩamũkĩra ciaku ona ũrĩa ũhenetio mũno ona mũhenani ũcio nĩ akinyaga mũico wa kũhenania na ma ĩgakorwo ĩgĩũka nginya harĩa ũrĩ ũkona mbeca na maitho maku ndenda igana rĩaku rĩtuĩke 50,000 na nĩ ũhoro tũtiraria na mathara no tũkũhota gũkorwo tũgĩka atĩa tũkĩamũkĩra mbeca coka ho paybill number 525241 ithe ona uri na nganja to urathie na mbere na kugata tigiti gura vocha ni hindi twanjia ndirenda andu 15 na muthi wa Valentine kogutheka kogutheka ni munyiginyigi kwa jambiriria na riri imagine na ku feel tu sana twi wendo-ini kana ni tumire nja ya reri how are you? Fine. Umuthi ukire tuingirite kuo ndani sana eka uguo geithia andu aya nigetha twambiririe tabarira twi page-ini imwe geithia thikiriria itu muno muno to ni makinjuya ingi njitagwo Wanjiru wa Kiama na ni njitagwo mutarani niguo tikio ni favor agakuneo mundu giake niguo riu ni akineire kiu na ni ngenagwo na inyu ni gukiricognize na kukiona niguo mukakinjita twaranirie niguo urathimwo nawe amen na happy Valentine. Happy Valentines to you too. Umuthi mibango ihana atia ya Valentine eni ni tondu hunjagia self love ri na ni ukiuria twathia nake Valentine andu anyiri metagira mone twihumbite Valentine na ni ndina blouse ya white na skirt ya red we ni mwathie ku twathia out tondu iyo ni twakiria nini ni ukuria kiria ukwenda niguo ni ona muthenya ucio ndanyuaga red wine we ndukwenda white aca matha ya itura matha nigetha ndakone maundu macio mwinamo tugithire Nyeri town kujoinia aria angi niguo ndori uguo tondu riri
kuri ukwenda guthie Valentine umuthi no me compound imwe na matha ndangĩthi na nĩ gũkũnyitana matha ndangĩ understand ndakĩenda maũndũ mau rĩu Wanjirũ nona nĩ arenda kũrehe maũa makwa haha no nginya monekane yes tũrahunjia self love no rĩu rĩ ona wendo ũrĩa ngĩonetio nĩ wake ama ndũkĩrĩ wa magegania amenikumbuka na Rose na ngagĩcokia ngatho ĩni rĩu na nĩ ũyũ andũ ũguo maheanaga Rose ta rĩu ithe ndũrona nĩ kaiyũru nĩ mahĩtia mũno kũhikio nĩ mũndũ ũrĩrutaga o kamwe kana ũhikie maũndũ akũhikie ũmũrutage o kamwe atĩ mũgĩthiĩ mĩaka ya 20 haha na haha wahũrũrirwo nĩ wahũrũrirwo ona ndwĩmenyaga nĩguo thiĩ na kũrĩa nyũmba no kaiyũra that is good rĩu rĩ ũmũthĩ twĩna subject hũthũ na nditũ yahũthĩra rĩrĩ andũ aingĩ nĩ maugaga me thĩinĩ wa wendo na no ĩritũhe tondũ ona ũrĩa mũhunjia warĩ mũũgĩ-rĩ aigire njĩra cia wendo na tio ndamenyanaga tiumaga naku na iroraga naku na ithiaga naku ũngĩra andũ madefine wendo nĩ kĩrĩ onao makũheaga maũndũ maingĩ koguo ndiũĩ nĩkĩ kĩu twĩtaga wendo no wendo mwega-rĩ ũbatiĩ gũkorwo ũtariĩ atĩa wa kĩama namba ĩmwe nĩ harĩ wendo twĩtaga ũgũrũki ta wa adolescents ciana wonaga kana nginya kararirikana boyfriend gagatuĩka hysterical rĩu ũcio nĩ wa ũgũrũki na nĩguo wĩtagwo na gĩthũngũ infatuation tondũ ndamenyaga ũrĩa araigua tarĩ kĩũgũrũki eciria ũhoro ũcio ũngĩ na nĩ kũrĩ andũ mathiaga nginya in marriage makaingĩria ũgũrũki ũyũ atĩ na nginya erage mũndũ ingĩkuona na mũndũ nĩ ngakũraga pathological atĩ no akũrute muoyo nĩ ũrĩa kwendete angĩ-imagine ũcio ũngĩ agũkwenda ũrĩa ũmwendete so wendo ũrĩ ikĩro na nĩ kũrĩ wendo twĩtaga material ndĩrakwenda nĩ kĩrĩa wĩnakĩo na nyendete kĩu wĩnakĩo no gacagaca-inĩ ngakuonagia ũrĩa ngwendete no nĩ ndũkandunyũkithie kĩrĩa wĩnakĩo na kũkĩrĩ wendo wa ma ũrĩa wanyitithanirio nĩ Ngai na andũ acio nĩ genuinely ũguo we ũrĩ gũkũ gatagatĩ we don't care nĩ twendaine na nĩ tũrĩcicovagia koguo wendo ũdipendaga nene guo rĩu ta nĩ tũke haha harĩ ũyũ wetaba infatuation mũndũ ndagakorwo ena mĩaka 50 na ndarĩ yake no nĩ tondũ nĩ aracenjia lovers nona auma na mũndũ wa rika rĩake magũtwaranĩte wega rĩngĩ nĩ matigana agĩra kairĩtu ka mĩaka 19 nĩguo obviously arĩ behave gatako ona mathiĩ ndaci rĩu mama nene ndiretagwo kĩ ngĩmera inyuĩ we rwetagwo atĩa inyuĩ mũrĩgwa mama tetema arũga akagwa na thutha no menye mũndũ mbere ngĩneneha thutha nĩ ũgĩaga na gathĩna nĩ ũgĩaga na shortage nĩ ũraiywo nyama na kũrĩa rĩu agwa nĩ ihĩndĩ kunĩka nĩ imagine wĩ wondi atĩ nĩ aragunĩkire pelvic ũcoke acererwo nĩ athuri arata amere nĩ atĩ arekire tondũ na nĩ arĩa akĩenda kũiganana na mwendwa ta niĩ nĩ ndonaga ngata ndarĩ na nje kũrekanĩra nĩ narua twathiathia tũtiraranĩria o ithuĩ tũgacogothana gũtirĩ kũng'athanĩria tondũ ndarĩ na raiti ya kũmũte kana ndege no nona nĩ twatirithania gũikaire ũguo make this man well tũgathiĩ nginya gũthĩnja horohio na Wambui ndanaruta wĩra that is what I think I would call true love ndũngĩgĩthĩnĩkĩra mũndũ tendete na nĩ andũ aingĩ athuri aingĩ wonaga arakwĩra mathambagia no nginya ngorwo ho mathaa ma ndawa ĩyo nĩyo njĩtaga true love hĩndĩ ya thĩna na ya gĩkeno no arĩa matarĩ truthful gathĩna gagĩkinya nĩ abaya ona athuri ũguo nĩ kuga ũtestagwo wendo wa ma ũmenyekaga hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa thĩna waingĩra kana nĩ ũbatiĩ kũmenyekana hĩndĩ ĩno ĩngĩ nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ ora tondũ na hĩndĩ ĩno mũtarĩ arwaru-rĩ nĩ wonaga mũndũ wendete ta mũtumia wendete mũthuri amũcenjagĩria tũndaeti akĩmũtaragĩria atĩ warĩa ngojeti angegwĩka atĩa warĩa na wendo na he mũtumia my best maid ũnjĩraga atĩ
ũngĩruga irio from ngoro nĩguo ĩna gĩkeno na ĩna wendo ithakaraga automatically ũngĩruga wĩna makoro na kwenda gũkũheo mũthuri ũcio harĩ handũ ithia igahĩtana nĩguo so wendo ũcio nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo all round nĩguo na ta rĩu tondũ tũtiraũtaũkwo rĩ nĩ tũrarigwo nĩ gũteithia ciana iria waiga ciĩ thĩinĩ wa kogũrũki tondũ na ithuĩ rĩ tũtirama understand tio tũragĩta Gen Z tũtirama understand na twagĩrĩirwo kũma understand na nĩ tũriganagĩrwo nĩ twagereireho Susu arĩa manahenio give me the book that says meet me at the gate Like akwenda ona rĩrĩa rĩtagwo wait for me for a bit for a few minutes kũndũ mareka maũndũ I think what there is Gen Z nĩ moĩ rights ciao na nĩoĩ no endwo na nĩoĩ indulging sex akwĩra mama I know that it's dangerous ũkamũkora nĩoĩ no nĩ waria mapangale rĩu mareka no ũndũ no marahutania rĩu mĩrĩ no ĩhĩtane no nĩ aririkana mami araugire don't indulge in sex rĩu tũmathiĩ kahora no ti kumwa ati kairĩtu ka yuthi karainũka kena a friend a boy na magaikara muciĩ kwao kaini kũrũndũ mangĩka kwao koguo arehetwo ko nĩ better it's better na hau nĩho nyonaga mami tarĩ mũcanu tondũ atwĩra ndangĩenda and you are still close you are talking what you would want koguo rĩ aya magĩaga na infatuation tuka understand grandson na nĩ mũndũ mũnini kairĩtu gaitũra ngĩona makĩaria ngamwĩra na huyo msichana ni nani kuago nĩguo rĩu thĩtuambe ũmũrore wĩtue kĩrimũ mũrie kũkubia hiyo ni nini rĩu mũkĩdiscuss nĩguo kũingĩra nake a young father na kairĩtu a young mother rĩu agatheka no nĩ anyita andũ aya tũkwenda tũthiĩ kahora nĩ wakorwo wagweta ũhoro wa kesi ĩno ĩrarĩ na haha mwena wa Gĩthogoro nĩ kũiguĩkĩte nginya haha mwena wa Kajiado mũndũ ũrakinya handũ akaga wendo wake we mwene ndarenda nĩyo topic mũingĩra nayo mwĩna mũndũ gwĩtwo Fidelis wendo wa mũndũ kwĩonia wendo ũbatiĩ gũkorwo ũgĩthiĩ atĩa na nĩ nginya ha ũngĩtuĩka nĩ wambĩrĩria rĩu ũgĩtuĩka selfish gũtuĩka selfish nĩ atĩrĩrĩ ona tugaga selfless kwenda mũndũ selfless rĩu ta mũthuri guo ũkamwendũrũrũkia ũkeriganĩrwo na in the process of kwĩriganĩrwo gĩcia nĩ wega ũrĩraga kuo rĩ ciana nĩ ũreheire rĩ wĩriganĩirwo and the minute you forget yourself na warũme aya matiũmbĩriganĩirwo atĩ aingĩra ndũkaruta t-shirt ĩrauga ukimwihurua na ofici araikara na irĩtu marakinyũkia ũguo na kamũkenye kwa madaha ũhiũrie tũmarinda tũmarinda kaũndũ kau gakenagia arũme rĩu ndirakwĩra wĩkĩre stiletto gwaku no ndũgĩkĩre kau kaburirinda onake akone rĩu nĩ ugire we ona ndwendagwo nĩ mũndũ nĩ wĩmenire rĩu imagine wĩna ndera na gũkũ gũtirĩ atirĩrĩri rĩu kũu ũrathiĩ ũtamatũ ma bunda una mbica ĩyo nĩ ĩrakĩoneka terĩ thaka wa mbui kwenda nĩ gũikara gwatheka gwakwa ndaritaya ona hĩndĩ ĩyo ndĩigĩte ofici no ndokĩraga 8 ngethamba ngekĩra nguo njega ũrĩa ndĩrekĩra ngĩthi warimũ ngekĩra makeup ngoya remote ũgaikara rĩu hau wĩrorere no plan rĩ nĩ ũrĩa mũrwaru ũikaire aya mwena ũrĩa ũngĩ rĩ onake nyũmba nĩ arona kĩndũ gĩthaka nĩguo rĩu ona kĩndũ gĩkĩ gĩthaka gĩkĩrehe ndawa nĩ aroya no kũrĩ ũndũ ũngĩtwarĩra ona mũrwaru akwecoka nacio anake makia thino gĩtagwo kĩmakia nyoni atĩ mũthuri guo ndaramenya ũgĩthi kana ũgĩũka tondũ ũigananĩte guothe nĩ gĩkuo kĩrĩkũ kĩrĩa akorwo nĩ kũrĩ kũndũ mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo romantic na ndahũthĩra kiugo romantic tondũ mũthĩ ĩtagwo Valentine's Day
and Valentine's Day is about romance and love. Nona na ndirikanaga uhoro uyu warehirwo ni muhunjia priest wetagwo Saint Vincent amahe iheo magakena indi aramahe iheo ri amahurikuo ni ari pagan koguo ndakenire ni uhoro ucio na mundu ni acokire akiuragwo aki-executwo uragwo niguo mari celebrateaga wendo uria monetie magakiheana iheo yacokire agithii uguo after 200 years ri igituika eno riu twikaga ya mundu na mundu wake na mapenzi na iheo na ki nona ni nguru niguo no amwere ni concert makao magika ingihoya andu haria twambirira na twatariria wendo niki gikorwo ura insist gutware out tondu ni Valentine's Day na irora njitire kihi twaro Valentine ni kihi ithiti mugikare mucii umuthi ubara iria igukorwo miciuri wacio ni nyingi taki na ni wendo muthenya wa romance and love. Yes, tondu kwanja imara mari ciumbani irarigwo iguthi naku niguo na njane atatu nyumba ni umwe niguo ni ukuhingia guothe ndangihota so ni hari andu arikorogocana niguo na muno kuria kugwaga uru ni mucii mutumia akero ikara mucii mutumia agakaingi aririkanago thiguku-ini ya Dithemba tondu aciari me handu mariukira eni no ino ya Valentine ri ni turia tugaga my flowers iwe no ugeo but aria makuhota ri taru nona airitu a millennials na thuri yao they are very fit for that tondu na no kiigua ona yu metanaga babes no marera na tundu tu romantic I really admire them haria tuhitanagiria ni haria mundu athiaga kunywa na gwake magicamania nyanya au ro tumanaguo tondu ucio ti wendo he tumundu turorira hau gatagati-ini so ingiuga wendo ni kindu kiega na ni Ngai wekirire na nikio onaga ona wambui gukihikanio priest akinyitithania nduri da insistaga on of love love iho andu mahikanagia mendanage maprocreate maheane company na ma-avoid adultery indo inya na mendane no igua wendo ni part of it no kuri andu like as women twendaga kwendwo utingihotekeka wendo 24/7 ari onawe ngoro-ini na ni aragwiciria no ena maundu mangi magwika tariu weto ni njui ni waragia na andu Esther wa Kiamari ni maundu mari kungira mutumia ni uratuika unreasonable ungieterera kuma kwi mundu hindi ciothe. Number 1 ni ta kiugo giki gia kuragia thuri uko thimo-ini muthuri ni akuye ni ngugerera no uritinda uko wapi kwani we ni polisi tuheherie uborithi atumia na tungieheria ri athuri ni mariukaga mucii you know the Bible says niwe ni kaba guikara na iguru ria nyumba gukira thiini wa nyumba ina mutumia wa kibibi na au ni nyongagira onani ngauga to kuria athuri a kibibi onake muthuri wa inegene ni hagirirwo na nio ngukwiraga taria twitaga narcissist nio mahutaga mutumia agatigwa rungita kamuti gaka niguo arutitwo ihua riri riothe wanyita ukamukerana ni tugana no tuikaranie mugaikarania agio ni circumstance ni ekorire ni arituhire akero I have no problem tuikaranie wadiuma na mundu so mbere ni wendo urehaga andu hamwe maya mangi tugakibanga tumekage ningi wish andu no ma continue kwendana na meheria indo igiri ndindaga ngiuga wherever I speak provocation na suspicion tiga gususpect mundu wamuohora kiroko na mahoya murekererie bururi nawe uthi bururi muriona no hwai-ini na mwirane thengiu Ngai ni aturehe nake no agikorwo ni uratuma kugie na riri na mwikuaniro muthuri kana mutumia ni riu ri utharia tondu rithiaga mwiri niguo tondu ici ndai ya thimu
ndathi nayo ringi ndendia no uri na nikio ari uru muno so apart from suspicion and provocation there is athuri aingĩ rĩu agĩthire Wangũi na Fatuma na mũirĩtu Akinyi othe nĩake and he's getting demons from there na nĩkĩo wonaga athuri arĩa ciũmbanire mambagĩrĩria marĩa atongu magathĩna mathĩnaga nĩkĩ tondũ ahiki arakoma nao nĩ maiyaga star na nĩkĩo wonaga kaingĩ ahiki mombwo ũrona mũthee arathi magũrũ na mũhiki ũrĩa arombĩte nĩ agũra V8 tondu ni aiyire star yake agĩthiĩ kũruta wĩra nayo koguo gũkũ wendo mwambĩrĩria wega rĩ kũrĩ ithĩngĩ ingĩ mũngĩrehe cithũkie piũ nĩguo ũyũ athĩne age kĩndũ arigwo gwathire atĩa acoke gwĩ mũtumia akĩmũthaithaga na etha handũ ũndekere rĩu mũtumia tũkĩrĩega nĩ tũmarekagĩra no ithe ndatubia nĩ atubia nĩ ngĩrani ũcio ciothe agĩra ombĩrĩra igũrũ rĩa kĩrĩa mwetaga wendo nĩguo kĩahumbĩrwo rĩu wendo wahumbĩrwo ũgĩkawenjera tarĩu ta imagine kwenjera ngwacĩ zitihumbĩre nĩ tĩri ũguo akĩrĩguo wendo ũhumbagĩrwo nĩ iũndũ ici ciothe na nĩkĩo waigure angĩkwĩra another time mũndũ ũcio ũrauma nja kũheana wendo nja nĩ agũkoma na kũu nja no mũciĩ nĩ ahanda kĩgongona gĩa ciana ciake gĩtagwo sexual altars na no nginya ikagetha kuma hau nĩguo airĩtu aingĩ wonaga Koinange ti kũmenya nĩ roho wa matwarire kũu wa ithe wa kĩgongona kĩrĩa ahandire wa kĩgongona kĩrĩa nyina ahandire tondũ no mũthĩ atumia matharĩtie makarema acio nĩ wehire mehirwo ni nginya anake marakĩnjĩra si tuokoe mama atatumaliza ni kubaya ndĩrakĩiguire andũ mwanake wa form 3 ehĩtĩirwo nĩyo atumia gima metagwo tũni ti tũni kwĩra Friday mũthĩ nĩ gwa tũni kana gakĩrĩ kororo ta ini kĩgwĩrĩ ũrĩa magwĩkwo nĩ Jehova na angĩ magatũnania gatiroĩ nĩ akoya athiĩ nako akarekia ethate baĩ kengaciarwo rĩ keroreke mũcere ũhwe nĩ wa ndengũ na niĩ ndĩ na ũndũ njiguĩte na rika rĩrĩ inini mũno wa kĩama thaa ici maraiga gũtirĩ ndeto cia kũhika na kũhikania onani nĩ njiguĩte nĩ wĩiguĩte marenda ũhoro wa baby mama na baby daddy ndeto icio mwĩ nacio cia kũhikania matikwenda co-parenting twĩ nja twĩ haraihu nĩguo kũrathi nĩkĩ twahanda kana nĩkĩ gĩatũma tũgore tũkĩgetha macio rĩu no ithuĩ tũtatuĩkĩte role models tondu akorwo tukuru wa mbere yao ri anyua ndubia tũkĩnyua cai ũngĩ nĩ arugire tũnyama na tũmatharũ marĩa thinacara na ciana mũthee igĩrwo gĩkang'ũ ĩno irona airĩtu no marona so mwanake akauga akorwo airĩtu natuo nĩ tũgĩire so many partners hau naho nĩ hangĩ both of them tondũ rĩu matirĩ na limit ya partners tondũ rĩu nake ũkĩgĩire na partner rĩu atakĩrĩ mwenzake na githĩ ti another boy nĩ another boy imaugaga ni ku test testing microphone ino ĩtagwo HPV ĩrĩa rizotaga kĩrĩa cervical cancer tondũ ũrĩa ũrĩ na partners aingĩ arume nĩ mamĩkuaga no matirwaraga marehagĩra airĩtu nĩkĩo ũrona twana tũnini atĩ karĩ na cervical cancer nĩ mathomithio na mathukuru metĩkĩre gũtha department no rĩu hagĩthũkagĩra rĩrĩ Wambui gũtirĩ kũndũ gũtarĩ corruption wa kĩama nĩ aturĩinwo counseling no Wambui rĩ nĩ best ya principal koguo no kũheo department ya counseling na ndarĩ na idea nĩguo rĩu ũkona arimũ aingĩ a counseling nĩ moragĩra tondũ he ndirĩ arona mũndũ ũyũ takũmũtunya gĩtĩ tondũ nĩ agerera gathomo nĩguo iũndũ cia ũrimũ rĩu ũkona ciana itirangaindwo accordingly tondũ ta rĩu ũngĩmenya ciana nĩ iregaga nginya counseling ĩyo tondũ ũcio ũtuirwo rĩ ndarĩ nginya na theory ona ndoĩ nĩ atĩa kũrathi akwarĩrio nĩ mwĩra what oka staff room akanĩrĩra ta makakĩrĩtu kĩrĩa kĩa form 3
kagi gakaigua gakĩhetũka rĩu counseling ĩkaga maana no korwo no monio. I loved how girls treated me in the schools that I went. They knew. Even teachers believed. Magagũtũmĩra kana wakĩama hekairĩtu ka form 2 gũkũrehera umenye nĩkĩ ũcio ithe ti mũndũ mũgima ũngĩakauga ndikũmũtwarĩra nĩkĩ nĩtangĩka wacoka ũkagũcianũka mbetu gĩkĩ nĩ mũirĩtu waku tũndũ tũu nitty-gritties nĩkuo ciana iraga role model cigetongoria koguo aciari matuĩke very keen na being very good role models. Tarĩu mũirĩtu no rĩu gũkũ gatagatĩ-inĩ nĩguo kĩgĩaga mehia mau maingĩ wa gweta harĩa kĩrĩkĩrĩro rĩ hagathũka hagacagaca niĩ nĩ nyendaga kuona ta hangĩrĩkia wegega gũkĩra kũingĩ ũrĩa gũkũ kũrĩkaga nyitĩrĩra ũguo twambe tũthome mohoro tondũ nĩ thaa thita na ndagĩka ĩmwe. Inoro Mĩaraho. Maya nĩ mamwe marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita. Andĩki a mohoro kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ meyumĩrĩtie na njĩra nene kũheana thakame arĩ njĩra ya gũkũngũĩra mũthĩ ũyũ wa wendo. Manyitanĩire na rũhonge rwa mũtharaba mũtune na thirikari ya kaunti ya Naikuru makiuga ĩno nĩ njĩra ya gũcokia wendo kũrĩ Akenya arĩa marabatara thakame. Robert Wamaina nĩ anyitanĩire na arunake kũrĩa Naikuru ikinya-inĩ rĩrĩ rĩu tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe na nĩgetha tũmenyithie harĩa makinyĩtie. Geithĩka Robert. Nĩ ngatho ũguo na njĩra ya kũheana thakame na ĩmwe kwa ĩmwe tũkorwo tũkĩnyitana na ũmwe wa andĩki a mohoro a ihinda iraya gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Tũigue ihũa rĩrĩ. Kwa ihinda iraihu nĩ twĩkĩte accident nyingĩ mũno iria ciakoragwo kũrĩa Salga, nĩ ngoretwo nginya kũrĩa haro ĩrĩa yarĩ kũrĩa Baragoi kũrĩa ndonire thigari witũ nĩ arenda thakame nĩ arenda kĩ. Rĩu ũmũthĩ tuona nĩ wega tũke tũrute thakame tũtakũmenya gũteithia ũũ kana ĩgateithia rĩ, tondũ thakame ĩno itũ nĩtũĩ nĩ kuo kwa mũndũ o harĩa angĩkorwo arĩ. Tũigue kuma kũrĩ mwandĩki wa mohoro kuma gũkũ kaunti ya Naikuru. Ihuki ikinya rĩu nĩguo kũhonokia muoyo. Kũrĩ we nĩ warutwo thakame wĩ mwandĩki wa mohoro na nĩkĩ mũndũ ũraheana thakame nake no akoragwo agĩtheria thakame yake na kuongerera. Gĩtũmi gĩa kerĩ nĩ ngoragwo na thĩna wĩtagwo polycythemia. Polycythemia nĩ thakame gũkorwo kĩnene mũno rĩ no wĩteme na thakame itĩke no kaba kũhe mũndũ ũgune muoyo wa mũndũ kana ũhĩte muoyo wa mũndũ ũtanora. Kaba kũheana thakame hĩndĩ ĩrĩa wĩna ũhoti gũkĩra hĩndĩ ĩrĩa wĩ thibitarĩ ithuĩ tũkage gũkũhe no we ndũrĩ waheana. No njũrie andũ arĩa angĩ anake na iretu itũ nĩ ya bata na no uteithie mũndũ ũrĩa ũngĩ akĩũrwo nĩ muoyo na muongerere muoyo. Labda kama shirika la wanahabari hapa kaunti ya Nakuru, vipi mkafikia siku ya wapendanao kujumuisha wanahabari wote kutoa damu? Kwanza kabisa tumejua leo ni siku ya Valentines na kitu cha kwanza kabla kupenda wengine lazima pia tujipende. Sisi kuja pamoja kama wanahabari ni ishara kwamba tunapendana, na jambo la pili pia tumekuja changamoto zilizoko nchini kuhusiana na ukosefu au upungufu wa nasi pia tukaona wacha tuwe suluhisho, tuwe mstari wa mbele katika kuleta kuongeza damu nchini. Na manake pia tulikuwa na mwenzetu ambaye alikuwa na matatizo, alihitaji damu na ikakuwa shida kujaribu kupata damu hii. Hivyo kwamba tukaona nasi pia wacha jinsi ambavyo tulivyosaidiwa nasi pia tuje tusaidie wa Kenya na ambao hatuwajui labda watasaidika mahali. Ucio ni Joseph Openda muikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya andĩki a mohoro gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Na muoro nĩ waku mwena wa studio, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina, ona niĩ ngakĩrutwo ndagũthara muoyo wa mũndũ njũĩ na itoĩ. Aikari itũra rĩa Langas kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ makaĩte nĩ wongerereko wa njohi cia ibango. Nĩ njohi marauga ithũkĩtie anake arĩa maremereirwo nginya nĩ kũruta wĩra. Rĩu maragĩkaĩra honge cia kĩũgitĩri kũhiũka na kũhĩtana na ũrugi na wendia wayo ĩtananina ciana ciao. Salome Mũrugi nĩ aratarĩria. Aikari acio marauga atĩ mbeũ njĩthĩ aingĩ marokaga kũnyua njohi rũcinĩ tene na makaremwo kwĩrutĩra mawĩra, nao angĩ makaremwo nginya nĩ kũhikania kumana na kwĩingĩrĩria harĩ ũnyui-inĩ wa njohi ĩrĩa marauga nĩ ĩkoretwo ĩrĩ gĩtango kũrĩ itũra rĩu. Itũra rĩtagwo Langas, gatũra kanini getagwo Mitimbao, na niĩ ndĩ ũmwe wa aciari arĩa marateta igũrũ rĩgiĩ njohi ĩno ya ibango, nĩ tondũ nĩ twathirikĩte mũno na ciana citũ nĩ igũthira.
ti atumia matire maraku uguo matari atumia matari ciana tugatigwo uguo tutari na mwerekera. Twina ruo runene muno ni tondu itura riria Mitimbau ciana citu ni ithirite, ni njohi cia ibango irendio itura riri ria Mitimbau, na njohi ino ni ninite ciana citu. Thaa imwe urakora ciana miaka 20 magwite mitaro, angi matiremenya. Ni ingihoya kaunti itu ya Uasin Gishu itikire tu gutunirira njohi cia ibango. Maroria atongoria matiganite kuingirira na kugacirithia bara ya kuhurana na njohi cia ibango niguo kuhonokia mbeu njithi aingi aria marauga ni morire hari unyui ucio wa njohi. Ni ngwihoya wi thirikari ya Uasin Gishu County itikire tu na atongoria aria angi othe a jamii muingirire njohi ino Mitimbau, na to Mitimbau nginya Kisumu muingirire tu njohi ino ti halali, mutuninire tu njohi ino. No tukene turi aciari na tugoce Ngai, uingirire tu mweshimiwa utunirire tu njohi ino twehoya tondu a campaign ni ingimwihoya muke nigetha mututeithiririe ithue ta aciari. Ni ingihoya tu muke muingirire kati ni tondu turi o a thirikari. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njitagwo Salome Murugi. Mange maingi na njira gwithirana ni ikihanda thaa 7 miaraho wanyitanira nani Fidelis Wang'ang'a. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Haya, cihandite wega thaa thita na ni yahitukia ndagika 9. Twi haha na Esther Wanjiru Kiama turathio na mbere na gugiteretanga uhoro wigi wendo na uria tubati gukorwo tukiukua, uria tungiteithia ciana citu itige wa tugera ngero kana twegera ngero naguo na tukarigiriria twi hamwe. Ni ndi thaa thita ina ndagika 10 uririkane ndi na ngiri ciaku 50 ciringi 100 na ndigitigetie andu aingi gwenda andu 15 ndirenda andu 8 peke yake. Kawira kau turute tuhinyitie wake makiuga atiriri tiga ni ciana ni ndigikara guku na ucio ikarite to ni ciana no ni magakura hamwe kanari ukonekana ri niguo kugwa cio maheaga ciana gitio mbere ya spouse ni uru heaga spouse mbere in fact kuria itunda mbere ya guka anya hindi o marakura acege agakwira cigukinyuo ndure kianyue nitiguciara gwake niguo arathime ciana ciake riu ciake muno niguo ciari ciaku muno tondu ona visiting day nowe wathiaga ona mithenya ya kliniki ni urathie kirathi gwa kirathi muthenda ngithie no tiga kwirihiria na gutuma muthe ahinyiririo tondu mundu nowe mukarigia nake wende kana ndwende mugathiranira magego mukaria kamito hamwe o muri inyueri koguo ri ndugu ni yambiririo to ria njugaga atiriri no na retire ona ni ndimeraga ndugu yambiririe na hau kabere no tiuke kwiyendithiriria riria wa retire niguo na nduraragia na mutumia uraikaraga Nairobi urokaga uthiite ukimuhenagia urathi Sunday afternoon tondu mande mwina mucemanio tene na ni kumboeka ni gicagi tondu wamenyerire Nairobi ate ngeinuka makamurathimaniria hamwe no ino ya kuhitha ndakite uguo rimwe ni ndayariirie ngereire na kuga ati ndwarire mami matirio atumia nio matumaga magaikara wega kana makaga guikara wega niguo tariu my dad ni endete ni mundu romantic niguo kuguo ri romance ni thi na mbere na mukaheanaga time chance tawali mutumia werega kujira imagine every wedding anniversary na mena 70 atwara kendana oya gatari maundu riu mangi muthio tiria ndi athungu macerete gwake riu makiro no nginya maikare manyitanite mugo tondu na thungu ni mareka atia niki utanya ona turaikarire muno tugika accept Gen Z Gen Z ri ni turaikarire muno tugithie kagirira mikwa mone na ni monaga ni kunyitanago manke si manke du na nikio ndauga ona ithu tungimonia wendo haria muci na atumia tondu athuri kaingi matihurithanagia ciana no nyina ni ambiririe kugaya uri indo uri utari uri uhana o ithui o haria ngwirire
Ginya maretwo Gen Z mariendana ni undu ni twendaine. Na wiciragia role nene bati gukuo ni mutumia niki. Either magane kana makone gane ma providerga na ni andu mekindirite mararani micii yao. No mutumia ni oneka atakua murigo. Uturume o ni tumumbire muteithia. No we ombirwo hana Ngai. Na nikiona rimwe makiaga nginya kwiricukwo ndu atwire tondu hana Ngai. Nikio wonaga nginya ena igu arakinya ku kiundu tondu ena Ngai ena Ngai. Dadi ibuku nyukwa tondu nake ri ni atikire advantage ya muteithia tondu hiki ni wa guteithanio. No nderirwo aheo ngombo airwo muteithia na kuri ona arituhirwo akamuteithia na nikio nake hindi werirwo hane Ngai ana Ngai kenda cio tukuru ni security yao. Ndona ni aragwa na ni akurakaria mutumia niguo riri arathia akararanja gukarika gokainyari ni ararakaria mutumia tondu ni kukungi akiagirwo kurara niguo surire na muthuri ona ni mukuru kuri we kimiaka uritinda ugituinira gukura abatania nake agikura ni urakura no nginya wikire maundu mau ma romance atakiri kwa icembe ugacimbe kuinira mutheka ria muno tugitiga thuri na ukingi search that ona Sunday kyanyu kiama kyanyu Sunday undu ngukwira mutumia ri ni hari maundu twagitago his needs her needs yugaga murume no wa maundu matano na mutumia no wa maundu matano. Number 1, menti ya murume ni sexual fulfillment. Mutia gikurire riu hau ni out urenda thiiko ni endete muno guthina mutumia wake to uria ngunaga no uria waku kinya mugikira bara amwe that house gitinde kuria witukoyanitie aya akainuka na gukaga muthekeri akora na nduri urethamba kuma okirari agakwira ni etu rauti gwito ndeo ithagia thimu hello ndakora ndakinya reke njuke gutiri ona rigethi go stroll tondu ndaenda mbica iri ona he wants a smart spouse. Requirement iwe ngini domestic support. Domestic support ni kwaga inegene aga kunegenia muthee kaundu kanini ugaicirie wanegena riu akira need noise muhe support iyo na mwisho admiration mundu wakwa ni uraiyuria icoka. There will be romance and love in your house. Arihetukaga kugutha iyo akiri romance tunia kathini. It can be part of it. Pecking can be part of it. Parting can be part of it. Making a delicious dish is romance. Uguo bangite hau romantically. Uragia ni ciakwa. Na niguo mathia kuria kwa mirembo. Tondu arugeirwo itumbi ria githiurukirio na garnish ya karati na ndu na nyanya na mama mothe ni makwa maciana tigana na thambia rugio ro mari ona ni mai tell you ni karugendo ndirerie tukahora arajira ni karugendo niguo tikokera ngauga ni tuthie ni karugendo tu gukagira na gutire one is affection twende rori tigane haha rehe thina ucio ni gift tundu tumora mwika wethe njiraga atumia ni moya thuri matiwe kuga sorry what they do they buy you a nice item gukuonia ni sorry watura wetereire sorry ni ukunoga tondu ni mari men chauvinism inaitwa kwa Kiswahili taasubi ya kiume ni iguaga hana Ngai na ni mundurume adekwenda guthakio koguo sorry ni ugwetagirira ona jeria inero rathire kwiru mwana na tauro niturie gutire athire kuora mwana amenye sorry ni gukwirwo ithanduku na kiondo rio ati akero sorry. Number 2, conversation. Yes. Atumia ni mendete kwaririo no arume ingi micii ni one word nyukanire hikine no ni nguo ya nyina muhiki ndenda teo ona andu kimwe wonire njega naki uguo tu aya ni
no uture na mundu to ucio ithe ndukuigua uru ni ukurakara. Number 3, atumia ni mendete financial support. Na kau ni makenaga muno ndakauga no ni ma mutumia wagiriwa support muci wake agakunengeraga indo ukayuria fridge na ukihituka uraina ura mwathani riwe abuthi wi nyumba to ni akuheire mbeca no aria moragia atumia urenda ngai ri it is very bad and they are answerable to God. Na hau no ho nyona ata maciaragira tumitugo enabling ini kaundu kau ga gutwariria ri ni matwaragirie na matuhe support na atumia ni me nonyita kuheo mukono support irio cio no aruga wega ngwe tungi uri kuigua guo ithe tituo ndirenda andu au muraria romantically riguo no angiko muthuri anina irio akwirage macio mairio ungikaruga ringi ni ngakuhura you see koguo ri ne o mundu ni ari na kiria uri ungi angicunga na kwagwo muke niguo mugomba kupariria irigo ni kurimirwo no mutumia ni itonyo niguo na njiraga atumia you don't need to be expensive to be smart ni no wikire icuna ni ithano uko wi mbere niguo tondu ni ukahurire bathi na ndimera akwanja mutinda mukiuga ati akwa ni abotiki ona icio ciari botiki ruraya cigiukira barengi koguo ri oguo tuona that our men want smart spouses. Let us put effort. Na atumia aria marona aria angi magithakara matige uiru ni tani ndanorio uyu ndamenyaga ni akurire wakura wiki atia utige mido na lipstick no hau ni ngituika arudi ngamira gukura niwe na andu anyu ni ndiri hau because ukiuma nyumba wabu-ini wirorire na wona wi mwega acio mathomire PhD pull her down pull him down au kaga kwira topu yo ni njega no anga ni ya mutumba gukiui na ndimigucirie tondu ni thaka doesn't matter where it came from koguo ono hiki ugikoragwo uri mwega kuria muciiri kwi ma PhD holders ta mothers in law some of them are very bad sisters in law some of them are toxic kwira thuri na atumia mendane yo nio macaranirie niguo matigo achana nao wao wenye roho mbaya wanatusema vibaya baby love niä ngwä rire wakä ama tå ngä iganio nake rä anga no ngweto ingä må no akunegenera guthuukira wa mbuiri ithe mutianyitithanirio mugituika kindu kimwe akwira ongira kiria ukamara si baby now we two in one that is romance etagwo na i boy okay romance ni uhoro tocio ara ni nene ndirugendo-ini nigwihokete ngai wakwa ona tangikinina irio tondu ndoi mbara irauma naku niguo ndumuinagire kau kandemethio akiria ani no mwire uria ukwendaga romance niguo and love very well ithuĩ tũrĩ andũ athomu nginyanagia na hau nĩ twarĩ a Valentine itũ gũkũ mĩtambo-inĩ na twakena mũno rĩu nĩ ũndũ wa mataro ta macio rĩ mũndũ no akĩende kũmenywo harĩa rĩiganagĩria mĩgambo rĩ ndũkĩarie na ũrĩa mũkuonana manyenda ofici-inĩ harĩa Ruprani House second floor room 213 ĩrigainie na Family Bank 4 Ways majaga kuu moke mitambo-ini TikTok ndi kuu Wanjiru Kiama official Wanjiru Kiama kuria Facebook ona YouTube macoke namba ya thimu ni 0722 822 928 tacokia ngatho no ũgĩe na mũthenya mũthaka rĩu ndathi kujiharibu nice rĩu mũndũ we wike ainagĩra rũrĩkũ kwĩ love tondu we ndaigua taru wikaire ta haria volume ciothe wikaire ta haria CJs ri ugitia shake that's romance on your own
We are getting ideas kari hitui tugerere haria twitire etagwo ya ndui ya Oreo hari ukwenda hari uraigwo kiiganira uiguthekira nji kana kidina niguo na uka waku aiko ni agukenagia ri muite atumia ni tutige gwicira no ithu turigurirwo hau ni wathukia tondu ni ngianiriro ha mitambo-ini njuge atiriri ngikiuma ri ngirorerwo kana no tuthie fogo one kuria westra kuria kunduri kuingi tamuite muthie niguo and I tell women you may never know the value of something until you lose it. Niguo widows really long that but we can't, they are gone. You who have them nitaya thuria cio wega na mamunyite wega niguo thank you yeah twacokia ngatho muno etagwo Esther Wanjiru Kiama muthio wa Valentine although kurigana ndona nigia self love ona twerwo ikueta ndaka kwaro atia jimuna Vira ndukatanga reure etagwo jimuna u le jimuna rio mu shabiki wa Diana Starbucks haya we tiga itheru uthiru no ndaumire uthia na ngari cini hau uguo akira nani nyuma ha kanitha-ini ahotana 1.5 million Kenya shillings mani mwathani thank you Jehova amina nona Ngai negua mahoya na agacokia wathani arogozo ameni no gathime inoro tinda wega jimuna no rathima tukwaria tukwira uria kuona mbia ici ciaku 1.5 million thank you muno asante sana Ngai arathime inoro amina Fuel your day with Citizen Duka and Quickmart. Get a breakfast snack pack, mandazi, egg and samosa at only *487*5#. Choose your item, pay and pick up at your nearest Quickmart. Deal. Share your unique referral link, get Mbogi yako ku sign up na place bets. Alafu, earn huge bonuses na cash prizes just like that. Yes! The more you refer, the more you earn. Now sisahau, we have exciting games that will win you millions in seconds. Unangoja? Win na Mbogi na patapata.com. Refer, earn, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLP license number 447. Uhoro wani njitagwo Mbui wa Githongo kuma kwa Inoro na ndahura na thimu yakwa personal ritwa ria Ngai rirogocwo ameni baire ruo ruingi wa Mbui witu tondu kurathia atia mutumia wa ndigwa mwathani Ngai na ndina maruo maingi oh my god oi Ngai thank you niguo kwi Ngai weta nĩ 50,000 niĩ nguga igũteithie biũ niguo mawĩra-inĩ maku mothe na harĩa hothe ũgũthiĩ ũthereme thank you muno magwĩtaga nyina wau kana magwĩtaga atĩa manjũĩ nyina kũi oi na tamenya ngugĩte atĩrĩrĩ Ngai niĩ nĩngeririe mwathani nĩ tuoni wĩruo rũrĩa ruothe ndĩragera Ngai rĩ oi no Mbui atu mwathani wendwa abatiga gũthiĩ coka na thutha twarie harĩ ũndũ tũtanarinyia muthenya ni muhariririe Valentine's Mugithi Dinner itanira hamwe na Mugithi Couple of the Year Joy wa Macharia na DJ Mac George magikurehera Mugithi Night Live Valentine's Dinner Haria Sport V Hotel Kasarani ndukariganirwo ni mwendwa waku tondu Joyce wa Mama Salim Young Choba Junior na MC Jonato magasajamura mwendwa waku na nyimbo mwaki Mugithi Valentine's Dinner live thini wa Inoro TV Inoro FM na View sasa ihinda rithiangu ng'ombe ciakwa nĩ ciathumbũra mũno kwaga ũgima mwega wa mwĩrĩ iria kũnyiha guoya kũmunyũka kũremwo nĩ gũkĩra na maũndũ mangĩ maingĩ no mathĩna macio mothe ngwĩhoka nĩ mathirire wamenya macumbĩ ma Afya Bora etiguo ĩni Afya Bora kuma Unga Farm Care nĩ njenjeirie maũndũ mũno Afya Bora nĩ athondeki njorua a macumbĩ ma ng'ombe cia iria ta Afya Bora Dry Cow ũrĩa nĩ cumbĩ wa kũheo ng'ombe ĩrĩa ĩkirie gũciara Afya Bora Maziwa ũrĩa
ũrĩa nĩ cumbĩ wa kuongerera iria, Afya Bora Joto Plus, ũyũ nĩ cumbĩ wa kũheo mori cia kũgetia ndume ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, Afya Bora Red Block na Afya Bora Ndama nĩ cumbĩ wa kũheo tũcaũ twaku tũgakũra wega. Niĩ ndĩracokeria ngatho Afya Bora, nĩ nyonete mogarũrũku, ng'ombe ciakwa ciagĩrĩte, rĩu ndireta ndagĩtarĩ o hĩndĩ ta hau kabere. Macumbĩ ma Afya Bora nĩ maronekana Agrovet gũkuhĩrĩirie. Afya Bora kuma Unga Farm Care, Healthy Cows, Happy Farmer. Good morning. Morning. Njĩtagwo Wambui wa Gĩthongo, ndahũra thimũ kuma kwa Inoro. Njĩraga. Wĩtagwo Anio. Ani Mũirũrĩ. Ani Mũirũrĩ ekũ? Kiambu Ting'ang'a. Ndĩracienderia na Ikuru na thaa ici ndĩ Kiambu Ting'ang'a. Tamboka nda ici 10 mwana witũ ĩ. Nigetha tuone ũrĩa gũgũgĩtinda mũthenya. Ndũgetĩkĩre gũikara wĩ mũnyotu rĩngĩ. Yũka nduka-inĩ ĩgũkuhĩrĩirie, wĩgũrĩre soda ina mũcamo mwega ya Pepsi, Mirinda kana Mountain Dew, gwa thogora ũrabacĩrĩra mũhuko waku. Rĩrĩa mũhurũkĩte na arata, mũgĩkũngũĩra kana ũgĩthiĩ mĩhang'o-inĩ yaku ya almond, green apple na pineapple. Nĩguo taũkĩrwo ici ciĩgiĩ soda ya Pepsi, nyitanĩra na Inoro FM tabarĩra-inĩ ya Hagaria na Showa Showa o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano. Reke tuikare tucanjamũkĩte tũgĩkunda soda cia Pepsi. Ino nĩ yagĩa mũcamo mũno. Ino nĩ yogati ya Daramia ĩrĩa ũrenderio na thogora mũbacĩrĩre nduka-inĩ. Wĩtagwo David Shuma. David Shuma mwena ũrĩkũ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya? Gwĩtagwo Kĩamabaĩ. Kũrĩa hanene na Karatina. Kũrĩa gwa Kameri. Kameri ona nĩ gakĩhĩ gĩakwa. Aya aya nĩ ndakena nĩ gũgĩũka Kĩamabara ona ngondokĩra mĩtambo-inĩ. Rĩu rĩ ngiri ci haha 10 ngwĩtanagĩra rĩ no ũgũciona thimũ-inĩ yaku tondũ nawe nĩwe wehotanĩra mbeca icio kũrĩa kwa Rembesha Maisha. Asante sana. Hihi ũraruga managu, terere ona kana kahũrũra, ongerera hoho, karati na nyanya nĩguo igĩe na rangi mũthaka, kitunguu saumu, dania na itũngũrũ nĩguo igĩe na mũcamo mwega. Ũgima mwega wa mwĩrĩ wambagĩrĩria na kũrĩa irio njega. Rũmĩrĩra Food Fit thĩinĩ wa Facebook. Komeza bao, unapata 1000% boost on your winnings ukijenga slip yako, na in case kwende vingine timu yako ikuangushe, unapata up to 1000% cashback on your stake, na the highlight ni kuna 10% refund on all your low stakes za wiki kila Monday. Shabiki ina give. Changamka, ingia shabiki.com, seti beti yako safi na uenjoy offers kibao bila worries. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 671. Joyce we mwega. Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro. Kai thenge kwĩ mwathani Kai. Joyce we mwena ũrĩkũ? Ndĩ mwena wa Gatanga Mũrang'a Ndaka-inĩ. Ndaka-inĩ itũra rĩrĩkũ? Kai thengio Kai Kĩmandi. Joyce wakĩhotana ciringi milioni 3. Mamitanga Mũirĩtu waku gwĩtwo Joyce rĩ nĩ ahotana milioni 3 kwa Inoro. Ngai mwathani anjĩra hanyu nĩ ha? Oke Kĩmandi. Rĩu orie kanitha-inĩ wa Ngerechi wa ACC andĩ ndoka ngoria kwao. Kainde gatheca. Andũ mamwĩtaga ũ? Etagwo Joyce wa Itherero wa Mwarĩri kana nyina wa Rayo. Abocokerie nyina wa Rayo. Nyina wa Rayo mũthee ndarĩ haha nĩamba gũthiĩ. Anjĩte atĩrĩrĩ nĩ kũranunga milioni 3 nake nĩ akũgerie na ndeciria ngeri mbere yake. Nũ ũrakwĩrĩte nĩ kũranunga milioni 3? Nĩ baba nĩ gathimo arĩ karambĩte gũthũka uga nĩ agũtha rĩu angerie mbere yake. Nĩ ũrĩ wageria rĩngĩ? Nĩ ageragia ngacoka ngatiga. Mũthenya wa Friday rĩ ta wĩharĩrie nĩ ngagũcerera. Kayo wĩ karibu mũno. Aya tatu makĩrĩkĩrĩria nawe okorwo woka tũrĩkie kawĩra gaka sawa sawa wĩkĩrĩirwo ngiri 50 ũguo nĩ kuga no rwĩmbo rũmwe na rũrĩa rũraingĩra nĩ rwa Shifter wa Maria. That means it's just 5 minutes and 20 seconds. Nawe okorwo wĩna ciringi ngiri 50 ndagĩka 5 ngiri 50 iroka thimũ-inĩ yaku. Gũra vocha yaku arehe 5252
41 na tugire ici cia Valentine irakigurwo ri ukigure ari guo we uthio na kindu gigwitwo chocolate ino ya igana ria 99 handu ha 290 ugure drinking chocolate na igana ria 99 handu ha 235 ugure kindu gigwitwo sanitary towels na ciringi 99 handu ha igana ria 30 na pocket tissues na ciringi 15 handu ha ciringi 20 mundu arainya star 487 star 5 hash nigetha uti utindo gicagacagura indo icio guo ndiragweta ri uthio tie kindu gitagwo Valentine's gift pack naguo muthenya waku tuke ni wakigacira ni utuike ndona kiinuka roguo moko matheri hau githeti hega twikuria gwa Shabita na yambiriria thinacara themini thaa 3 rucini rathi ugo nginya thinacara cia hwaini nduri mucerere kinyoro kuo na umenye kiumia kingituika niwe watuika tano kiinuka na 500 Samueli akihuthira meri akiinuka na milioni na 400 ona muriithi ndakiinukire na 900 enda mundu kinyitie miaka 18 na guthii na iguru BCB license number ni 428 twigwa patapata ona kuona ukoragwo na avieta na mundu ni iguaga mwago ta Jimmy wirega kuinuka na 700 maithatu na ciringi 800 huthirite igana ria 40 na mundu na akiaga kiingira agathaka nigetha mucari uhotanio muri aingi na mwago ucio gagicika gucika mundu kinyitie miaka 18 andu acio ni omendagwo gwata wa Maria rugithira korwo wiva ndugakira mundu ni cabi ya ngoro yaku no hana kuburio yenyewe we Andaria cuando guabetekie y cuegería de garadia mocionenda que te tua en verdad no sabía coro ya va María cuando me sabía de toda motorera evacuar no hemos ver mi coraje y que no se angoró hago saborire tanta gate caide que tan anoito diga gotirika Etanano esto, diga gotirika, tene, bueno, sabía cuál era mono. Baby, matienda go que nyuma ikue. Eo tuko, na monenya que no que mue. Eo tuko, na monenya que no que mue, sabía goro. Andaría kwa gati unanago onge hivera kile ngarandinge menya no hinga generio no tuaga mekwa onge koingera no tamarurume onge koingera no tamarurume ende ambura no haya ndo kana no kyoni ando ame na matio endari wendo leruo Amatio endari, andole ruo mono, wendo sabia kwa egoro mono, baby, madienda go kenyu maikuhe. Kirisha kwa igasoka kinyi ne wanyingerire maembe inenari lokanda kiebara na maembe irotoine lokanda kiebara na maembe irotoine mwendo mwakwena maondo mega na magoro monyendi ikoma endie kola ihumuno metego ya ngoma endie kola ihumuno na idue Wendo, sabe que no que mue. Tu cona, momenya que no que mue, sabía moro.
akiumira kiharo-ini etagwo Shifter wa Maria, rwimbo rwake rugetwo Shabia Ngoro, rwimbo ruratukinyiria wega thaa thita ina ndagika 46 mugwanja hatigario ndagika 14 peke yake, na hau niho ndirehoka ni ugukorwo wina ciaku 50 mbeca bari icio ni nguihuria na no nginya cihure ona nitaguthie irathi. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank Stock Finance. Fidelis Wang'ang'a arehariria gũka gũtambũrũkĩria maya tani mĩgwate Akenya gũtũgĩria mũtaratara wa gũtũma mbeca cia Inua Jamii na njĩra ya thimũ, na mũingĩ wa ũthaya gũtetia kuongererwo kwa marĩhi ma maĩ. Nĩ ũndũ wa macio na mangĩ maingĩ, Fidelis Wang'ang'a nĩ egũkorwo agĩgũtambũrũkĩria ikĩhanda thaa 7 yatigia ndagĩka 13. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, wareherwo nĩ Cooperative Bank Stock Finance. Ndũkareke customers aku moke nduka-inĩ kũgũra indo makore gũtirĩ. Ongerera stoko ya nduka yaku na Cooperative Bank. Bengi ya Cooperative nĩ ĩrakũhe ngombo cia kũgũra stoko ya nginyagia ciringi mirioni 10 na ũraheo rungu rwa mathaa merĩ. Nĩ tũrakũhe ihinda rĩiganu rĩa kũrĩha ngombo ciaku na no ũheo ngombo cia nginyagia order itiganĩte. Cerera rũhonge rũrĩa rũgũkuhĩrĩirie rwa Cooperative Bank o apply. Mawatho na mitaratara kuhuthika. Cooperative Bank. We akuinio te ruthingo mara moja. Korwo ri ukaundu hana uri ukaundu. KK wa kirigiti arera wai wapa te ruthingo mami. Matituraga
Inda. Etagwo David Kegomoi. Okangoinie. Hataragio ngĩ ũrenda kũrehe mbaco hau. Rĩu kaĩ wagĩtinia thimũ. Mũndũ gwĩtwo Elizabeth. Kana ũrenda njoke na rwĩmbo ona niĩ njoke ngĩinaga rĩu ndiũĩ ngũrora nako. Rĩu ndiũĩ ngwĩka atĩa tũkĩinĩra sweet Elizabeth haha. Elizabeth. Sorry, the number you have dialed is not in. Tatiga maheni mau wĩnamo. Ona nĩ akinyĩte ndagĩka ithano kuma mĩrenga. No goka kũnjĩra haha atĩa. Kana nĩ amĩka atĩ tondũ ndũmĩrĩrio nĩ njũĩ nĩ ekũmĩonete. Elizabeth. Hey, ũyũ egũtinda akĩndinĩria thimũ. Ũndĩ mũcaragia nginya na yakwa tondũ ndangĩkĩnjĩka ũguo ronake. Enda gũthondeka atĩ ona nĩ maheni. Ona nĩkĩ na mbi ikĩrĩ thimũ-inĩ Elizabeth Shwari. Hey. No nĩ njega yahota kũheanga ũhoro wĩgiĩ Elizabeth. Tetagwo wa Keren. Wa Keren yo ya thimũ. Hello. Ũhoro waku? Eko Elizabeth. Ndũkĩmũhe thimũ twarie nake. Njĩtagwo Gĩthongo ndĩrahũra kuma kwa Inoro. Hello. Ũhoro waku? Ndĩrakũgeria na thimũ ĩngĩ ya Inoro ngona ĩraingĩra ĩkarengeka ĩ. Ngĩenda kũmenya kana nĩ wona ngiri ciaku 50. Njĩtagwo Wambui wa Gĩthongo. Nduonete? Oi, pole sana. Ũgĩragithio ũkĩrĩmaga oro wega. Nĩkĩ ũrarĩmĩra? Wĩkũ? Itũrĩ. Nĩ akĩhotana ngiri 50 na akĩrĩmaga. Karibu sana. Haya. Amen. Ndungata. Ũhoro waku? Nĩguo. Karibu na mũthĩ wa Valentine ndagũtwara atĩa sofa? Nĩ mwega mũthenya. Na nona ta mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ. Nĩ 24 na no gũtuka. O ũrĩa gũtwaraga. Nĩkĩ ũrakĩrũria ũguo? Ũkĩgatha Ngai mũno makĩria. Kũrakĩrũria. Nĩkwenda gũtwarwo magerio-inĩ nĩ mũndũ. Ngacoka kwĩrira rũciũ mũndũ wothe ũgeria kuga atĩ nĩ mũthenya wa mahũthĩro marĩa matagĩrĩire. Tianga nĩ mũthenya wake, mũthenya wa arĩa mendaine, arĩa makĩendaine magĩtũra mendaine hingo ciothe. Tukĩra wende mũndũ ta ũrĩa ũngĩ wĩyende, wende mũndũ ũrĩa ũngĩ ta ũrĩa wĩyendete. Rĩu lead us not in temptation, but deliver us from evil one, which is part and parcel of Valentine. Okay. Twaigua ũhoro ũcio. Yeni. Rĩu rĩ, yũkĩũtenderia hau hangĩ nĩgetha ũtuĩre haca ivu ĩha thĩinĩ wa wendo. Ngai nĩ wendo na gire andũ menda. Misuse of words. Ni ona kĩrĩa kĩamakia nĩ atĩrĩrĩ. Ũrathiĩ ũgacemania na andũ erĩ kwerĩ. Ũkarigwo kaĩ nũhu nĩ ngĩetana andũ makaingĩra thabu. Ngai angĩkĩenda mũthenya wa rũciũ rĩ. Nĩ ũkandĩkĩria hau hangĩ werwo ivu nĩ hana.
nĩoĩ kĩrĩa kĩ ngoro yake nĩwe mũri wakwa itimũ wendo cio witũ no nginya ũthukage agataya nĩguo gatingiara twarĩkia rũgendo tũrere ciana citũ cigane tũtũre thĩno nginya mĩaka ya mbonathi tũgatigithanio nĩ gĩkuũ tũngĩkagĩa indo kana tũrĩa thĩna ndĩgwĩtaga njatayaniĩ no ngĩkaingora ngoro yaku mwanya hau saitani nyakaingĩrĩra akamunya wendo witũ na ribaribe ũkoigaga warĩ waku akwendete Gatombe tuthomerwo mohoro mainoro mĩaraho na magĩthomwo ũikie request ciaku cia mahoya mũthĩ nĩ tũkũhoya nĩ Friday. Karibu sana njetagwo Bwana Wainoro ndungata ya Ngai mũturu wa mũiro na gũtangĩrio gwĩingĩre gũkwĩra na nĩ irĩkĩtie kwĩhanda thaa mũgwanja. Eni tunagererie Mĩaro Fidelis Wang'ang'a atũtirithie. Inoro Mĩaraho. Minista Murkomen na munene wa borithi Kanja kũrĩ igoti rĩteanĩrie cira wa ũnyitani mĩgwate a Kenya gũtũgĩria mũtaratara wa gũtũma mbeca cia Inua Jamii na njĩra ya thimũ na mũingĩ wa ũthaya Nyeri gũtetia kuongererwo kwa marĩhi ma ũtungata wa maĩ. Nĩ mĩaraho mĩega Jumaa ĩno ya tarĩki 14 ũyũ wa ĩrĩ ngakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Njĩtĩkĩria ngũmenyithie marĩa tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa mũgwanja. Fidelis Wang'ang'a. Cira ũrĩa kĩama kĩa mawakiri bũrũri-inĩ LSK kĩahandire wĩgiĩ kũra kwa andũ maigana na thutha wa kũnyitwo mĩgwate nĩ ũcokereirie igoti-inĩ. Nĩ cira ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩrio nĩ mũcirithania Bahati Mwamuye na mũnene wa mbũtũ ya borithi Douglas Kanja ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa mathitangĩtwo marĩ hamwe na munene wa mbũtũ ya ũtuĩria bũrũri-inĩ DCI na munene wa mbũtũ ya ũgacerũ Mohamed Amin. Rĩu marenda cira ũyũ ũteanĩrio kũhĩtũkĩra mawakiri yao, marenda igoti rĩte cira